Kau nĩ kairĩtu ka mĩaka 5 gagĩtarĩria magerio marĩa gakoretwo gagĩtũngio nĩ tatawe ũrĩa maraikaraga nake hamwe gũkũ irema cia mwĩrĩ ikĩonania mbara ĩrĩa gakoretwo gagĩtũngio gakĩhũrwo na mũiko na mũtĩ wa gũkanda cabaci gatanahonokio nĩ atumia a itũra rĩa Karanji Limuru. Sasa leo nikaitwa kama mtoto amefungwa miguu na mikono na kamba na nyumba imewekwa kufuli. Vile nilikuja nikaangalia mtoto nikaona kweli amefungwa. Nikamuita kama anaweza fungua, akasema hawezi toka hata kwa kitanda. Ndio nilichukua hatua ya kupika kwa children. Assistant chief ni okire na twafuja nyumba twina muthuri wa itura na muthigari na twakora mwana gitanda-ini o haria kuohetwo na rurigi na ndendekirie kuoya mukanda ucio na mwana ndamuria ni atia guthiite ni okirire na nyonia mute wa kuruga migate uria huritwo naguo. Kũringana na andũ a itũra rĩrĩ, kairĩtu gaka gakoretwo gakĩherithio na kũrutithio wĩra wothe wa nyũmba gatekũheo irio, gũkũ tatawe agĩtiga akohereria moko na magũrũ gĩtanda-inĩ nĩguo ahote kumagara kwĩyethera. Naona anaanza kutoroka. Ndio nikamleta nikamchapa. Mjapa nikaona je nitafute pesa nikuje nimpeleke kwao. Nikamfunga. Siku tu na mazira yenyewe nikamfunga na hiyo kamba. Kiroko kia umuthi niguo atumia aria mariganĩtie na nyũmba ĩrĩa maikaraga maiguire kĩrĩro kĩa mwana ũyũ na macũthĩrĩria ndirica-inĩ makora mwana emuohererie gĩtanda-inĩ, ũguo metia ũteithio kũrĩ rũhonge rwa ciana arĩa mokire orĩo na kũhonokia mwana ũyũ. Tata wa mwana ũyũ nĩ aikĩtio ngono, gũkũ mwana agĩtwarwo thibitarĩ na mĩbango ya kũmũcokia kũrĩ aciari ake ĩkanjĩrĩria orĩo.